nĩ mĩeri 6 kuma Raila akue. As we speak, kiama kiu there is no future for that party. Marahũrana kũhũrana. Ũguo wona andũ aya makirira atĩ bakiuga ndĩndũ icio araugaga nĩ mbeca ararĩrĩra tondũ nĩ maremetwo kũhutia ũ Sifuna DNA ya mũndũ gwĩtwo Raila. Kĩrĩa Kasongo arenda rĩ, na ngũcira nĩ wonete ũguo thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM harĩ mbu iria marauga rĩ, he kĩndũ marauga atĩ Kasongo nĩ arenda kweheria zoning. Nao nĩ mararũgama na zoning. Zoning rĩ ĩrũgamĩrĩire DNA ya Raila. Ũguo ũyũ rĩ ona kĩũragaga ciana cia predator ũrarĩ ho rĩ akainherit kĩndũ hatarĩ, no nĩ atuonya kĩnyua na araheo rũhĩa rwa njohi na aroneka akĩnyua njohi. Athuri acio nĩ maragũithiria Ũgĩkũyũ na nĩ maragũithiria mĩtugo ya Ũgĩkũyũ. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa wona mbara yakinya kũrĩ athuri a kĩama ũmenye rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ ruothe nĩ rũkamate. Na wona tabia icio rĩu irambĩrĩria kuonanio nĩ athuri a kĩama ũkamenya atĩrĩrĩ nĩ mwendio na rĩu ona kũragwo kana maũndũ marĩa mothe mwĩko mũbangĩirwo gũtirĩ mũndũ ũgetigĩra. Mũgwetaga rĩtwa rĩu tarĩ itherũ mwena rĩo mũkiuga thaa icio mugaga no kwenda kuga atĩrĩrĩ, gwenda kũmwĩra atĩrĩrĩ ma Ngai nĩ agwĩtetera. Ngai nĩ agwĩtetera. Thaa iyo nĩ agwĩtetera. Thaa iyo nĩ agwĩtetera na kĩu ũrathiĩte kũrĩa. Kĩu ũrathiĩte kũrĩa nĩgetha wonani ũrĩa we wĩ mwara na ũrĩa we wendetwo nĩ Kasongo na arĩa angĩ. Torĩa Ngai atũra muoyo nĩ gĩgũkũrĩa na no gũkorwo ndũkona 2027. Ndeka muno buru rito ngojitoge ni muthenya wa umuthi, a very very beautiful day. Turoke mwe kuma gũkũ thĩinĩ wa Mũhĩa Maingĩ podcast. I hope you're well. Ngai nĩ akũmenyereire. It's a Tuesday, na Tuesday nĩrĩo tucemanagia haha na athuri erĩ mwendete makoretwo makĩmũtwara wega, twakorwo tũkĩmenyanga kana tũkĩrunganga maũndũ marĩa marathiĩ na mbere kana maũndũ marĩa makorwo mahanĩka kiumia kĩu gĩothe, twakorwo tũkĩmatandaiya, tũgakorwo tũkĩmarora, tũgakorwo nginya tũkĩmenjera, tũkorwo tukimenya even the effects mari nacio kuri we Wanjikũ kana kuri we mũrori witũ. Koguo ndũgathiore mitambo andũ aitũ a Kenya a diaspora mukira ingeithi ciakwa kuma haha mitambo-inĩ. Umuthi tabarĩra ya umuthi oho nĩ nyitĩrĩirwo, yes tukorwo tunyitirwo nĩ kambuni ya Phone Place Kenya na kambuni ya Naria Real Estate. Umuthi njĩtĩkĩrie tukumenyithia ũhoro wa kambuni ya Naria Real Estate. Aya mendagia mĩgũnda na kambuni ĩno mena mĩgũnda kũrĩa mwena wa Matu. Umuthi njĩtĩkĩrie tukumenyithia ũhoro wa broti cia Matu. We mũikari wa Kenya, we mũikari wa diaspora, we mũikari wa kũrĩa Gulf, kũrĩa Matu kwĩna broti very very affordable, very very affordable. When I say affordable ukamenya nĩ affordable tondũ cirendio ciringi 300,000 na kambuni ya Naria Real Estate makoretwo maigwĩtĩra broti ici tondũ ci ndagĩka 15 kuma taũni-inĩ ya Matu. Ririkana taũni ya Matu ikoragwo o ndagĩka 40 kuma taũni-inĩ ya Thĩka na gũthiĩ Matu. Wathiĩ kũu nĩ kwĩonera wega na ũgemu ũrĩa wĩkuo tondũ kwĩna mabarabara, kwĩna mathibitarĩ ta Matu Level 4 Hospital, kwĩna mathibitarĩ private, kwĩna bengi ta Cooperative ta Equity Bank. Nĩ taũni ĩkũrĩte na njĩra nene mũno na nĩ kũrĩ nginya thoko ya mũingĩ. It's a town that is growing very very fast na nĩ kũndũ ũngĩsetwo tondũ mũgũnda ũrigainie na hoteli nene. Hena ĩgwĩtwo Travelers Resort, hena ĩngĩ ĩgwĩtwo Blissful Oasis. Gũkũ nĩ kũndũ ũngĩsetwo na ndũratengerio, ũrabatara tu ũigĩrĩre deposit ya ciringi 100,000 ukorwo hihi ũgĩteithĩka. Ndũgetigĩre kũhũra thimũ ĩyo ĩragera hau screen-inĩ yaku kana ũnginyĩre kũhĩtũkĩra 0717 023 995. Ngũhe ũhoro makĩria njoke ngũnyitithanie na mũndũ ũrĩa ũkũhe gũteithĩrĩria ũhoro-inĩ ũcio ũngĩ wa kwĩgatĩra gaburoti gaku. Koguo ndũgetigĩre kũhĩtũkwo nĩ mweki ũyũ Matu na ndũkariganĩrwo ndĩrĩrwo kwĩna offer wagũra buroti ĩno kashiri ciringi 300 ũkagĩa na cashback ya 10,000 mahinda-inĩ ma Easter. Koguo ndũgetigĩre kũhĩtũkwo nĩ mweki ũyũ, maũndũ maku makorwo makĩagĩrĩra. Umuthi twĩna na Hashon na mũndũ gwĩtwo Mbanya. Ani ageni aitũ, ageni aku na ikorwo hihi nĩ hĩndĩ ya tũjoinite rĩa mbere nĩ ũkũmamenya mũthenya wa umuthi. For now reke magĩtũgeithie nĩgetha twambĩrĩrie. Karibu sana Mbanya, geithia andũ. All right, thank you muno bwana Mũhĩa. Na nĩ ndakena kuona mũrata wakwa karibu sana haha.
Yes. Riu anga nĩ tũhetwo mũthenya wa Tuesday nĩ andũ Tuesday andũ marauga nĩ thomaga comment makauga acio matikagage so na nĩrakĩmenya ndĩna macakaya kũrĩa mũciĩ. pole sana. I lost my gĩkũyũ-inĩ tũmwĩtaga baba mũnyinyi. Uncle nĩ brother ya mamu wanyu. Okay. No brother ya baba wanyu. Nĩ baba. Ũcio nĩ baba either mũkũrũ kana mũnini. Nĩ andũ aingĩ matiũĩ gĩkũyũ kĩu. Ũkora makiuga atĩ nĩ uncle. No, uncle nĩ mwena wa maitũ. Matano. Rĩu nĩgetha tũtigakĩgũithia andũ aitũ rĩ, he handũ Jesũ aragia mũno ũhoro wa andũ arĩa makuĩte na ũgakĩona andũ nĩ ta akoragwo ũhoro ũcio arĩa makuĩte nĩ marekagwo makĩhurũke, arĩa magĩtigĩtwo mathiĩ na mbere na gũtindĩka mũtũrĩre. Koguo kũngĩrora nginya emphasis mũno nĩ ĩkĩragwo nĩ Bible ũhoro wa arĩa me muoyo. Nginya kwĩna kũmwe kwandĩkagwo nĩ arĩtiga gwĩtwo Ngai wa arĩa makuire. Ngai nĩ wa arĩa me muoyo. Etagwo rĩu Ngai wa arĩa me muoyo. Ona rĩu etagwo. Atigage gwĩtanagio na Abraham, Isaac acio nĩ makuire. Rĩu tũkĩarie tũkaugaga Ngai wa maina. Nĩ muona Ngai wa maina ũrĩa ekĩra maina. Muona Ngai wa mũhĩa ũrĩa ekĩra mũhĩa. So nĩkĩo njugaga maũndũ maya mothe tũthomaga they need to start actualizing. Nĩkĩo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndaugire it is very important to question maũndũ. Tugaga nĩ tũthomaga ciama nĩ ciekĩkaga. Ciama icio nĩ kĩcitekĩkaga thaa ici. Nĩ tũiguaga nĩ mathiaga mbara gũkagĩa na ciama. Na he prophet ũmwe agetagwo Hosea nĩ oririe Ngai kĩũria akĩmũria atĩrĩrĩ, niĩ ndanathoma na ngaigua tene nĩ wekaga maũndũ manene, nĩkĩ ũtarameka rita rĩrĩ hĩndĩ yakwa? Ngai akĩmwĩra we imbe ũikare ũguo mũhohio, maũndũ mau nĩ marĩkĩka, but for yet a generation to come. Koguo nĩ gũkinya handũ rĩmwe na no amenya between tũrĩ ũgeithini. No ĩne introduction rĩu ĩno nĩ show rĩu ĩno nĩ itũ, ĩno rĩu ti yaku, rĩu ũgaikaraga hau gatũragia ĩni rĩu rĩ ũkona hehe gĩtiribũ ngina ũngĩthoma Bible-inĩ rĩu ũrĩa makiugaga Ngai nĩ akiraga ngina mĩaka ta 2000 mĩaka ũkaigua atĩ hĩndĩ ĩyo ngina gũtiarotagwo mationaga vision Ngai akirĩte gũkira. Koguo rĩ niĩ nĩ njugaga nĩgetha rĩu niĩ hane niĩ njugaga niĩ ndiũ nĩkĩ nyendete mũndũ wĩtagwo Thomas mũno. Doubting. Thomas wa Bible is my favorite character among those apostles. Ndĩmwendete mũno. Nĩguo ugire niĩ ũhoro ũyũ ũrauga nĩ mwega no itangĩhutia. Niĩ nĩ ndĩnyendete Thomas mũno. Ĩni so nĩ ndakena gũkũ kuona na ndakena kuona Maina na kairĩtu ke harĩa getagwo Esther na timu yaku nene gũkũ na ndakĩona no mũthiĩte na mbere na kũnyitĩra podcast ĩno ya kĩrĩma. Tũnyitĩrĩire biũ. No ĩno nĩ ya kĩrĩma. Ndio podcast ya Mũlima. Na mũthenya ũrĩa ũkamĩendie tũgoka gũkũ tũgwethe na kĩrĩa. Kanua keragwo kehinya rĩu ũgũkũ ciugo icio hau waciugĩra. Ũgũkũora rĩu. Reke ndĩciugũkwo tondũ wa rĩrĩ. Spoken word creates. No ndũgetigĩre, don't you know even spoken word you actualize it by the fear or faith. Ĩni nĩkĩo na ngina mũndũ angĩgũkũroga ngũrute kaũndũ kamwe is about enchantment. Nĩ enchanting yekĩkaga. So you can either believe it or not believe it. So he kĩndũ gĩkoragwo thĩinĩ waku very powerful than words. Kĩrĩa wĩtĩkagia na kĩrĩa ũĩ. Rĩu nĩ ũngĩtinda ũkĩndoga na ũngĩtinda ũkiuga ciugo nĩwe wĩ kũu. Nĩguo. Yes, thank you very much. Tugeithio nĩ na hasho. Tũgatugeithia na ndagĩka 5 watugeithia na 5 tu. Urenda kuga atĩa na ndagĩka ciakwa 5 cia ngeithi ciĩkĩrwo. Okay. Niĩ ndirĩ na ũru. Wa mbere nĩ ngenete mũno na ngacokeria Ngai ngatho mũno makĩria tondũ wa kũnjiga muoyo nginya ihinda rĩrĩ na gũtũma ngorwo ndĩ haha na gũtũma njemanie na mũndũ gwĩtwo Banya. Banya twĩrĩgaine o hĩndĩ ĩyo by the way no tĩranĩire na thimũ no maũndũ magĩkoretwo me maingĩ na Ngai nĩ mwega na ngakena tondũ wa feedback ya show ĩrĩa twekire last time tondũ nĩ ĩkoretwo ĩ feedback njega na nĩ ngoretwo na ngĩthoma message iria andũ marandĩka na ngona ti-itherũ andũ nĩ maratwamũkĩra na njĩra njega na magakorwo magĩcangira ũrĩa tũrauga na magakorwo me hamwe na ithuĩ. Nĩ ũndũ ũcio ngagĩkena mũno na ngamũnyita ũgeni ngamwĩra mũthiĩ na mbere na gũcangira, mũthiĩ na mbere na gũcomment, mũthiĩ na mbere na gũshare ona gũsubscribe arĩa matasubscribe-ĩte nĩ tondũ kũndũ gũkũ nĩ kwega. Mwaigua ĩgĩtwo podcast ya kĩrĩma nĩ kũndũ kwega nĩ tondũ gũkũ nĩkuo twĩgangaragĩra na tũkaria ũrĩa tũkwenda
tondu gutire mundu guturia as long as twaria maundu mara magirire. Alright. Ni undu ucio ndamunyita ugeni na karibuni sana. Wow. Yes. For the past few shows na kaundu tukoretwo tukimiss. Yeah. We have not been starting with prayers as we used to. Yeah. And we have not been doing word of the day as we used to. Na ndimuhurire thimu ni andu. Ona ndi muhurire. He mundu rahurire thimu kuma Australia, ndirahurira thimu kuma Denmark, no ngi UK. Maranjira riu ri mumenye cio yo yaku ni tumiendete tondu wa kuri andu mamivuataga tu tondu wa word of the day. So riu mona mwambiriria kura ri ni tukuma yake mera ihi no muthenya ucio mwe tutari nayo no ni twakimugwetire hara mwisho-ini na gucia ni twathomire kirikaniro hara mwisho-ini no riu ni wega tugakiambagiria nayo ri andu makimenyerete onu wega. Yes. We pray na tuhoithie ntuhoe ithe witu Ngai Mũrungu mwene hinya ni twoka mbere-ini yaku turiega muno na tukenete tondu ni tutuite ega gutangiri uguo mwathani ni tungironeka ona tungirauta uira ati gutiri uguo no ni tondu oguo twiga ni tutuikite aira a uria wikite maundu-ini maitu ona family-ini citu na maundu-ini maria mothe Ngai witu turagerera ona mundu gwitwo Banya ona riu makwiriirwo ni baba wa munini Ngai wakwa gutiri undu no mokumaga na thutha maundu macio mothe ni umoi na ni uramoi na ni uturite umoi na ni njui ni umahete hinya na ni uguthii na mbere na kumahe hinya ona gucoka kumaumirira na uria magirire kumirirwo na njira iria magirire kumirirwo nayo na nigetha macoke kugacira na gucoka gutuika agucokia mundu ucio tiri-ini tondu riu hau niho mari no cio noguo undu uria wagirire gwikwo ni undu ucio ni ngumuhoera hinya uria umanaga na kuriwe we na family yao Ngai wakwa ndametiria hinya uria uma na kuriwe nigetha matikagie no ndu ucio wakurwo ni hinya no indi magie na uhoro ucio wa kumiriria ni tondu maundu macio nimo tukoragwo na muguko muhuro wa riwa ni undu ucio Ngai ni tugukena ni tondu wa podcast ino ya mundu gwitwo muhe wa maingi na tukakena ni tondu uria menyitiriire na tondu uria wikite maundu manene iguru ritu show ino itu mwathani ni umitwarithitie wega ona ukamitheremia ngumo gociro gucokerera maundu momuthi to maiga mbere-ini yaku na nigetha utume magacire na makinye ngoro-ini cia andu na nigetha macoke kunyita ona gucoka gutuika agucipwo nimo na macoke guikara uria we weriragiria matuike na ni thiini wa ritwa riaku Ngai na Jesu na roho twandocokia ngatho. Amen. Thiwi girete word of the day. Yes, word of the day ri no ni guthomera gwenda riri uthie uthomeire riri he ibuku ritagwo Ayubu gwenda uthomera Ayubu 7 no Ayubu 14 Ayubu 14 muhari wa 7 14:7 nginya 9 mutu watemwo ni hakoragwo na kirigiririo ati kirigiriro ati wahota kuringura urute thuna. Yes. Ona miri yaguo ingi hohera tiri-ini na githuki kiaguo kiume wona mai uthundukaga na ukoimia honge ota muti mwithi. Yes. Ndakinya muhari wa 9 na hau niho ngoda ukinyie. Okay. Riu ri mwiroreri ri undu ria ngwendaga turore muthenya wa umuthi ri ni kwi mahinda mundu akoragwo arigitwo ni ate kurathi mundu gwitwo Banya na kwi hindi mundu akinyaga handu muturire ukamutindika ukamugaruruka na ukamugaruraniria maundu agakorwo nginya ndaramenya kana ni kiroko kana ni hwaini ni tondu wa maundu uria mathiete. Ni kuri maundu kuri andu mambiriirie wega muhia ni kuri andu mambiriirie wega muno na magikinya handu maundu makigaruruka. Na either kana hi ni hinya wa andu wahuthikire kana hinya wa mucukani wahuthikire kana hinya uria tungiuga we uria andu meciragiria no ni atiriri ni kuri andu mari handu mari no riu ni maharurukite na magakinya handu magakora riu ona maundu maria hi ona gata me mahuthu muno riu ni mamurituheire muno agakora ringi ni kuri mundu wari haga nyumba na kaundu raithi muno no riu undu ucio ni uratuma nginya atuike wa kunyararwo na kwagirwo nginya gitio na nginya ona ringi kuhuragirwo thimu akarerio uru na ndrodi. Kuri mundu nginya na kuria muhia ni araria na thina muno kuri mundu nginya na ciana ciake ndarathomithia na njira yagirire kuri mundu wari na mitoka na mawira manene yari namo no riu ni mathiru na mundu ucio agacoka kurigwo ni ate akurathi na mbere. No mandiko maya ri maririo ni mundu wari hari-ini teo mundu wari mutongu mundu actually bururi-ini wa uru yari thiini wa president de Iraq. Actually it's president de Iraq. Nikuo mundu gwitwo Ayubu aturaga na Ayubu niwe wari mundu uria wari mutongu muno thiini wa thi ya hindi iyo
Ngwĩciria nĩ ndio yetagwo Mesopotamia. Na wale Bill Gates wa niwe warĩ mũndũ ũrĩa warĩ mũtongu mũno na wakĩrĩirwo mũno na agatambũrĩkana nginya Mansa Musa. Exactly. Nginya igũrũ kwa Ngai nĩ amenyekete, nginya Shaitani nĩ amũmenyete. Na mũhĩa kũngĩgakinya atĩ rĩu no watonga ũndũ nginya the powers cia igũrũ na cia nathĩ nĩ cia kũmenya we wĩ mũtongu. Mũndũ ũyũ arĩ na kĩrĩa gĩothe gĩakoretwo gĩgĩtuĩka atĩ mũndũ arĩ na kĩo, mũndũ ũcio nĩ mũtongu. No nĩ gwakinyire handũ agĩthiĩ agĩtuĩka atĩ nĩ acirĩrwo nĩ mũndũ gwĩtwo Ngai na Shaitani makĩgĩa na gĩikaro. Na magĩa na gĩikaro rĩ, ũthingu wake na ũhoro wake wa kũrũgama na gũkorwo we mũndũ ũrũgamĩrĩire na mũndũ mwĩhokeku rĩ, ũgĩtuĩka no nginya ũgerio. Na ngwenda kuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa wĩ thĩ thaa ici rĩ, mũhĩa nĩ kũrĩ andũ marĩ thĩ nĩ tondũ igũrũ nĩ rĩrenda kũmenya wĩhokeku wao kinyĩte ha. Ndathiĩte thĩ tondũ wa kĩndũ kĩngĩ, no nĩ kwagĩire na ũhoro wa kũiguĩrwo ũiru nĩ Shaitani na andũ arĩa mamũthũire. Of course Shaitani ahũthagĩra andũ arĩa magũthũire kana andũ arĩa makwendete akamagarũra, nĩgetha gũtuĩke atĩrĩrĩ, wĩhokeku waku rĩ kana indo ici wĩ nacio rĩ, ũkuaga ũndũ ũcio atĩa. Mũhĩa hau ũkinyĩtio nĩ Ngai rĩ, no gũkinye handũ Ngai ende kũmenya atĩrĩrĩ, ũguo we wĩciragia noguo ũiguaga wega, noguo kenaga rĩrĩa wĩ bara na ngari yaku na rĩrĩa wĩ maũndũ-inĩ maku rĩ, ũndũ ũyũ ũkuaga atĩa. Nĩ gũkinyaga hĩndĩ ĩyo, na rĩu haha nĩho mũndũ gwĩtwo Ayubu akinyĩte, na nĩho mũndũ mwĩroreri, some of them nĩho makinyĩte thaa ici. No mũndũ ũyũ akinyĩte arĩ o kũu thĩ na hĩndĩ ĩrĩa agariũrĩtwo nĩ mathĩna na mĩrimũ na kĩrĩ, nginya mũkakora na indo ciake ciothe igathira na ciana igakua na indo ciothe ciake igathira. He hĩndĩ augire atĩrĩrĩ, atĩ mũtĩ ũngĩtemwo rĩ, mũtĩ ũngĩtemwo nĩ ũrĩ mwĩhoko. Mũtĩ mũteme, mũndũ ũrarĩ na indo na ũrarĩ na maũndũ manene, ona indo icio na maũndũ macio mangĩthira, nĩ harĩ mwĩhoko ũkoragwo wĩ thĩinĩ wa mũndũ ũcio as long as muoyo, na as long as nĩ arahihia, hena mwĩhoko ũkoragwo wĩho. Na mwĩhoko ũcio rĩ, ũhũragwo ũira nĩ meciria marĩa namo, nĩkĩ areciria. Angĩkorwo nĩ aramenya atĩ nĩ kũrĩ mũndũ kana nĩ kũrĩ hinya wĩtagwo maĩ. Maĩ makoragwo makĩhananio na muoyo. Muoyo rĩ, kĩhumo kĩa muoyo rĩ nĩ Ngai. Ũguo haha maĩ rĩ, maĩ mara represent Ngai. Mũtĩ wĩ mũteme rĩ, ũkĩrirĩti na maĩ rĩ, nĩ ta mũndũ mũthiru akĩrirĩti na Ngai. Nĩtũranyitana. Nĩ ta mũndũ mũthiru, mũndũ ũrarĩ na indo akĩrirĩti na Ngai. No ta mũtĩ ũrarĩ ho ũrarĩ mũnene ũgatemwo, no mĩri yaguo rĩ nĩ ĩrĩ na kũrĩa thĩ kũrĩa maĩ makoragwo. Atĩ mĩri ĩyo rĩ, ona ĩ mĩhohu, mũthenya ũrĩa ĩkanungĩra maĩ, mũtĩ ũcio no kũriũka ũkariũka. Nĩ kuga atĩa, ona we mũndũ gwĩtwo mwĩroreri, hĩndĩ ĩyo wĩ hau thĩ, mũthenya ũrĩa ũkanjia kũrirĩti na Ngai na mũthenya ũrĩa ũkanjia kũnyitana na Ngai, nĩrĩo maĩ magakorwo nĩ manyita muoyo waku. Na kuma hĩndĩ ĩyo we no wage kũ notice, no muoyo waku no wanjia gũcoka. So it's just a matter of time. Nĩ ũkwanjia kuona maũndũ makĩgariũra, nĩ ũkwanjia kuona andũ magĩgũkinyĩra, nĩ ũkwanjia kuona thimũ ingĩ ũrahũrĩrwo nĩ andũ ũtaramenya, nĩ ũkwanjia kuona maũndũ mangĩ ũrona ndũramonaga na njĩra ĩyo rĩngĩ, no rĩu nĩ wanjia kũmona na njĩra ĩngĩ. Kinyĩrĩria ũndũ ũcio nĩ tondũ mau nĩ maĩ, na maĩ manjia, mĩri yanjia kũhutia maĩ, yanjagia kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo root hairs. Hairs nĩ cigucagia maĩ, na ciagucia maĩ mũri wanjagia kũnora. Mũri wanjia kũnora na kũrĩa igũrũ gĩthukĩ-inĩ kwanjagia kũgĩa na mathanguri. Gwakũra mũtĩ ũgacoka. Ũngĩenda kuga atĩrĩrĩ, ndũkone ta wĩ thĩ, as long as nĩ ũreciria ũhoro wa Ngai na nĩwe Ngai hamwe nawe, ndũrĩ thĩ, no nĩ atĩ wĩ kĩambĩrĩria-inĩ gĩaku gĩa kerĩ. So reke tũkinyie ũhoro ũcio hau nĩgetha mwĩroreri agĩe na hinya. Reke he banya ndagĩka ĩmwe ongerere kaũndũ hau he wandũ. Agwete ũndũ. Hena verse ĩngĩ, nĩũĩ Bible nĩ ndĩmĩthomaga ta philosophy, as much as tũkiugaga nĩ real time events ciekĩkĩte, angĩ maugaga nĩ metaphors. Some of us look at it as principles cia mũtũrĩre, cia life, whatever, however you may look at it. Na nĩkĩo njĩraga andũ, Bible is not a Christian book. It is not a Christian book. It's a life book. It is a universal book. Nĩ ibuku rĩa mũndũ. Rĩa muoyo. It's a life book for everybody. So hena verse yugaga, ona ngui ĩ muoyo
fata ukira muruthi mukuo gukira muruthi mukuo. A living dog is better than a dead lion. Yeah. You know, even a lion it's in its own might. Muruthi ucio ubitwo na might na power na majesty. if it's dead If it's dead, It's dead. kava ngui Na weakness yayo. na to weakness to ora size kayo ora gakiuragirwo gagathie na muoyo. Yes. Ke muoyo, as long as ke muoyo Okay. kenda mwihoko gukira muruthi uria wi mukuo. Exactly. So kindu kiria gibata muturire-ini ni gukorwo wi muoyo na utakuite ni kuonania atiriri there is still hope. Yes. There is still hope. Andu aingi maruzaga juga life is in the blood. No ona andu aingi ni makiugaga ati ni Bible ni mera matikana rie thakame tondu muoyo ukoragwo thakame-ini. So ni njugaga life is in the blood, but living is in the mind. Yes. Living is in the mind. Yes. This is gaka ni ka element kamwe Ngai ekirire ga gutuma possibilities ciikike. Ihanike. As a man thinketh and so is he. Na nikiona ngina andu aria meitaga mamba ku lose bare haha. Yes. Once you lose the battle in the mind, hakiri riu ni cienyera ni cia gukiria ukaigira kindu gitagwo depression ine. Okay. Depression nayo ni ikoragwo na stages but as long as you're alive, be as positive as you can, have fun, na ndugakorwo expect maundu maingi kuri andu aingi. The lesser you expect from people the better. Tondu expectations nicio cirehaga disappointments. Ona ndukana expect kindu kuri andu kiria we utangihota kuikira. So alafu live within your means. Tiga kwenda maundu manene utarahota gwika atia. Tondu dreams ni njega, but dreams without actualizations no ciko depress. Ni ukinyi no ugetiriri by the time ndenda ukinya 40 ndenda ukorwo ndi millionaire. Ndwakinya 40 nduri millionaire. So ndukae kuyurari undu ohoro ucio. Ukanalyze okay. Taru ni juga mafuku maria mothe mandikagwo. Okay. You can write a book maita meri. How to be successful na mundu ngiro andike ungiukinyitie miaka ndaite. How to be a failure. How to be a failure. Na ni ibuku ringi na no giguteithia na ndio ringi gura buru. By the way, ndio ringi teithia tondu ngoga he ndikwenda kugera njira ria ekirwo atia. Akorwo ni experience. Yes. How not to be a failure can also sell. So anyway, uguo niguo kuri gia na mwihoko na ni nyendete andu aria makoragwo na don't care attitude. Niguo gwathie riu njike atia ndiite ngue riu tondu ndatigwo ni muthuri ri ngue itu ndigitura hau ati riu tondu watigwo ni mutumia ukue tariwe wa mbere na andu matura batiganaga kio njugua ngira ndukarekire mwihoko waku muingi kuri mundu athuri atumia matura matiganaga andu matura guku matahagwo ni one of the things dana turite ndetigirite ni gwikirwo ngatheti-ini ati ni ndenda gutahwo during period ya covid wanekirwo na ngiora nduyu ndu uria watura witigirite it happened ora aya kumbe ora ti undu and then you kora haya kari o kaundu kega ya ndutire hau uguo na ni tukiuga ninge life maundu mari urenda mangiega gwikika maybe it's God's way of redirecting you. Redirection. Ndugati ukigutha murango na tari murango ucio ri is heading nowhere. Maybe God is redirecting you. Any. Wow. Thank you so much. Yes. Andu aya magikagia ngina na Hasoni magituikigiria tumai uguo wakiugo andu aya itu ri twathiite wega muno no ri menya ni hatwacokire kuranirwo tona Hasoni ajiraga tumai thiku ici nitwaga muno makane ma munyote nitwaga muno ndimenya kana ni kiria die kana ni economy na economy ya kasongo ya rotorio. But now the good thing about wisdom and life life is never about receiving. It's about giving. By the way, na nikiona andu aria ogi niyo maheanaga. Giving is for the wise. Na ngona Jesu ni aragiuga kio ndirauga Bible is a more of a philosophical book for me. Guoko kuria kuheanaga nikuo kurathimagwo. Blessed. Do you know the only way to grow is when you give? When you give, you create. You give what you have. Actually, you create room for what you don't have. Exactly. Iria rimwe riria rikoragwo ri salt muno thiini wa thiri na andu matisinkaga ri ritagwo Dead Sea. Dead Sea no ikoragwo i Dead Sea ni undu wake
ikoragwo na inlets No no ndĩrĩ ndĩrĩ outlet. outlet ndĩrĩ no kũ receive receiver no kũ receive So it's no dead. ndĩheanaga so it becomes a dead sea okay. so ũngĩkana na andũ maheanaga is wise people Yes. na nĩkĩona itonga nyingĩ na philanthropy kũheana kana andũ aya moĩ ũhoro wa spiritualism mũno. ithĩramu ũhĩndĩ is a part of their life giving Yes. aya ona tarĩu ithĩramu rĩtĩkĩtie ũngĩka kĩndũ kĩũru ũthiĩ ũteithie mũthĩni they believe nĩ ta wa bribe ngai ngoro ya ngai ĩkororoa nĩ ũndũ wa ũguo so giving is for the wise na it is always good gũkorwo we nĩ ũraheana tondũ hĩndĩ ĩrĩa we ũrauga ũheo rĩ it means you're in problem Yeah. so we kaba ũkoragwo nĩ ũraheana Ũkorwo nĩ ũraheana. niĩ korwo ndorio niĩ By the ingĩenda way, gũkorwo nĩ niĩ heanaga ti Actually. kũheo ndĩraheo Actually. because when you give it means you are wĩ handũ igũrũ handũ ha gũtinda ũkĩreceive Exactly. Sure, yeah sure, so sure. giving is for the wise Exactly. Ndĩra tũingĩrĩrie issues ũmũthĩ mugire tũtiriaria maũndũ ma bũrũri just crisscrossing no nginya twarie tondũ tũhoire How tũkĩanjia have rĩ you still rĩ but there's something hena ũndũ ũngĩ notĩte you see the people who deserve even co-appreciate they never get appreciated Yeah. a good example nĩ hĩndĩ ĩrĩa tuge mũndũ ta Nahasho nĩoka haha ahũthĩra fare yake oka mwĩnake mo-analyze a very good topic Yeah. na andũ moya hands down mauga that's a good show we have learned Yeah. you find that even telling people to appreciate you guys is hard no na mũndũ ũrĩa ũgoka haha abi kũmakia andũ ati agake andũ mendaga kũmakio. agake they get support even without asking let me give I you a don't know how the revelation human brain is wired let me give you a revelation my brother no horo nĩ twistagwo mũno nĩ ahunjia na andũ arĩa moĩ ũhoro wa maũndũ Mũno, mũno, spiritual mũno. they twist this to their advantage Yeah. no ngĩigua ũndũ mwega no na thaa ici ũngĩkĩra call ehe tuoke nayo haha ehe in fact tajethera karata No, na tu- tajethera karata nyambe njoe kũrĩa gwa Shirwa Okrandi ndano hakora no na ũngĩkĩra tu ĩyo yoguo tajethera karata thingo njoe haho tondũ andũ meciragia atĩrĩrĩ acio nĩo magĩkũheo acio nĩo mabati kũheo I want to give a revelation Yeah. na tugatirire you know people believe in what they see Yeah. life is about perception kiri urona yes. andu matire ma accept riri the growth of life na kiri uraigua ni Yes. kiri urona so the first manipulation ikikaga na kiri urona na nikio etagwo fast appearance Yeah, na nie ndungi ni impress na fast appearance ni joy uria mathiaga sometimes they say dress to impress Yeah. but niki gikiritwo Kĩdressetwo. nikio ngoragwo na Kĩdressetwo, bata nĩkĩ? because I know the lies na the way to a man's heart is through his eyes yeah. koguo nĩ menya atĩrĩ tiga gwĩkĩra taidi ũyũ niĩta wĩ mũndũ twaria nawe rĩ kana tũikarania nawe rĩ that is really you Kĩrauma thĩinĩ. so I want to give you a revelation andũ acio nĩ mahũthagĩra no ũngĩkana thiĩ wĩigue information njega wĩigue nĩ gũgũteithia ndũkanaume hau utaheanĩte kĩndũ kwĩ mũndũ ũcio wa kũhe ũhoro ũcio Ũcirago information that is how you actualize is a code o activateaga at you see giving is a sign of submission uria wauga ni ndetikira na nikionaga uria thungu niki makoragwo na culture ya gutip do you know why they tip no. maugaga atiriri we will never miss the waters until the wells run dry yes muthungu agiuka haha aigue nĩ wamũhe ũhoro mwega agũgũtũria hau ũtũre mũheaga ũhoro mwega ndũkanaume hau agũtũra agũtipĩte mũthũngũ agĩthiĩ kĩrabu atritwo wega they tip yes nĩgetha ndũkanaume hau na wamuona ũkamũ they keep that Ũkamũrora wega, exactly makauga hey handũ hau nĩ thiaga makangenia Yeah. tondũ mũndũ ũcio nĩ angenagia rĩ ndikenda ume hau so they tip that is the secret Yeah. no no na tũngĩtinda tũkĩra andũ haha ũguo na no kũigua maraigua na matiraikia kanyamũ it is a principle this is not manipulation exactly na nikio sosa rikoragwo i manipulation this is the principle ni ndingĩigua kĩndũ gĩkũndeithia ni nĩ njĩra tahe namba ya mũndũ ũcio he kaũndũ ndaigua iga ngaikia Exactly. na mapasta nĩ moĩ ũhoro ũcio pastors na arogi kwa mũrogi kwaga ngarĩ mathiaga na kĩ na mbeca gwa kanitha mathiaga na kĩ Ona cio. it is the same principle actually okay tuge atiriri na njĩra hũthũ mũno the only way to receive the only way to receive ũndũ ũrĩa waigua wa gũkenia yeah it is to give is by giving no ũngĩtuĩka atĩ we no kũigua ũrĩiguaga ũndũ ũcio ndũgagũteithia Okay. unless you pay the cost
no nginya uri he thogora wa kindu giothe muhiareke nguire ungigetirwo kana ungikaigwa handu haraheano indo cia tuhu menya we ni we thogora wa kiu kirari ho kimbia we ni we thogora no ungikaigwa handu hau undu mwega ugathii ukariha thogora wa kindu kiu we ni uri teithikaga na ni uri kuraga na andu ni marionaga wi murathime tariu ni reke nguire muhiareke he na example na ni mwene no na ni hindi ria niona kavaheana igana kana 50 akonio ndinayo no na hindi ria ndirakira na kiria giothe ndina kio guo kio kangaria giothe ni mathia na mbere na kuhorokera no the moment ndakira guo nganyita haha ri okay ndina mbia nyingi no ndina ngiri cia kwa ithano haha reke ndumire kuna kio ikirie mundu fulani tari no guo ndaigwa guo he mundu anyandikira ka message ngembe no akona no na kazi hau riu ucio ri ni ari twana aroraga na ndimuikagiria kindu ingikira guo tari ndimuikiria kindu mathi kuigiria itithiraga no iriuka no hariuka kindu no nginya ngai eke kiundu ya gutuma nyone mbia niki tondu he mahandu mandiko na ndiamenya ni mandiko macio haria mari he mandiko moigite atiriri ngai ndakona thira wa mundu hindi yothe muhia ungiruta kindu giothe ndungata icio cia uta wira wa ngai na ni ndamarathima ti acio arathima niwe werathima tondu kiu waikia hau ri ni ngai wera atiriri njokeria na nigicokaga Abraham ri I remember after kuhe promise yake ni ngai ngai ni amuhete promise ni akagia kana ithe tiguo no ndamwirite niri nima hindi ri karite handu kariuwa-ini eyuite kariuwa ri akiona andu magiuka thamiri ciake ikimura andu atia kawaida ikarani murie na munyue maria na manyua ri niguo kirathimo kiaumire bakibwira nona ihinda tariri next year amatangiarire mangiikarire magiukaga kurora ngina hindi ria makaheo niguo Jacob ri nigetha arekererie kirathimo giake ri aha ni Isaac no arekererie kirathimo ni Isaac Isaac yambire kuga atiriri nigetha arekererie tambe we uthie thaka toni endete kuria mukuru githaka game yes uthie urehe thio ruge wega undehere ndahuna ri ngurathime that is a principle not only for money even for knowledge yes if you want to grow your wisdom give what you know gina knowledge ogeko ria uwi yes duka grow no if you want to grow in knowledge heana knowledge area we nayo yuka kuri we double so he mundu nyendete guthoma mafuku make muno ameka predictions auga the future of the world is giving if you will want to grow in future you will have to give the more you give the more you grow kabuni nigetha cikure ciekaga atia they give ciamba igathondeka product they give makauga tareke twambe tuheane free of charge andu maria kindu kiu kana manyuari niguo maigua gikie magacoka geka atia it is a principle that people need to understand honestly na to besa tu even in knowledge no na kiria uwe wamenya kindu giki ni giguteithia ungienda gukimultiply tashira mundu ungi noge you will multiply it that is the law of universe exactly na ni thayo Beta tunyitire kidogo tutika over insist topic yo mesi ene gwetia turete by the way mabi kuga twiwira no we are just teaching them to matiruta gari tutiramera ati nigetha marute riu ri Kenya tugire break hanini ya phone place yes ndikane muri ritu horo wa kambuni ya phone place Kenya ni mwe wale makoragwo manyitireire tafarira citu na mweri umakire na mawega tamaya hihi ni urenda handu uguthie ukeneka na ugebu nijue aciari tu mumenyerete kuigwa tuga hihi mugacia ni migure turamwenderia no ru kambuni ya phone place Kenya ni mwishiritie nega kurehera event tureta the big voices event millennials edition Let's emergency no kire na njira nyingi cia gwikenera aciari tu nao millennials ri na ndo maikitie miaka kidogo ri tukamurehera event iretwo big voices na kambuni ya phone place in conjunction kana enyitaneire na afangi a event ino magakurehera offer aiko wanagura thimu na kambuni ya phone place Kenya ukana riditi wone ciringi 500 off hari tigiti uri urendio ciringi 2000 kana uri urakiendio aikorwo hii ni urenda kugura kindu githuku kwa phone please kana wiko ni kugura thimu kwambiriria thaa ici nginya hinde event ino ikahanika tariki 6 mweri wa 6 ari othe mekugura ihinda riri urona ciringi 500 haria tigiti-ini wa kuingira big voices na thaa ici ndu makiro na maundu maingi
andu mena stress maingi economy nĩ ritũ ũguo ũka ũkene ũkorane na andu a rika rĩaku tukene tuinuke nigetha wiki ĩyo ĩngĩ meciria maitũ makorwo marĩ sawa. So karibuni sana tucemanie kũrĩa Big Voices event. Acio betagwo Phone Place Kenya wakeiguĩra mĩeke ĩrĩa menayo mahinda maya. There is Shop Save and Win, also kwĩna event ya the Big Voices event Millennials Edition. Rĩrĩa ciana ciaku wĩreheo nawe ũkene kũrĩa na ũndũ mwega nĩ atĩ thaa ici woka nduka-inĩ ya Phone Place kĩrĩa gĩothe ũkorwo ũkĩgũra out of mbeca iria ũkorwo ũkĩrĩha 500 nĩ redeemable gũkorwo ũkĩgwatĩra tigiti wa Big Voices. Koguo woka harĩa wagũra charger ako charger nĩ ya 2,000 eheria 500 no redeem na tigiti wa Big Voices yoro uma 2,000 ugo yo karĩha 1,500. Oho ugakorwo ũkĩingĩra draw-inĩ ya Shop Save and Win harĩa gwakorwo ũkĩhotanĩrwo thimũ na earbuds tarĩki 30 mweri ũyũ nĩyo nduru ĩgĩkĩkana tũgakorwo live gũkũ mĩtambo-inĩ itũ yothe. Yes, rĩu rĩ tũrathiĩ na mbere kwarĩria na mũndũ ũgwĩtwo na Hashon mena mũndũ ũgwĩtwo Banya na yes ũmũthĩ tũreka show all yeroka. We have not planned anything but ina ndeto itangĩre twae kũhutiria hararĩ na icera rĩrarĩ kũrĩa State House by the way tũtiĩrĩgaine kuma icera rĩu tũtiĩrĩgaine by the way tũrĩarĩrĩria acha can you people give an observation? Twahutirie tuliguzia twahutirie the last one agatũma nĩguo rĩingĩrire hwaĩ-inĩ ũcio tondũ kwarĩ sana yeah the developments iria cihanĩkĩte thutha ũyũ tondũ ngũrikana tondũ na Apostle Ibu haha akiuga kũrĩ andũ mekũhurũka na nĩ gũkoretwo na andũ anyway the topic hiyo tugeka na Apostle Ibu nĩ yake ahutie yo nĩndĩrona andũ a ODM makiuga Abu makiugĩra he mũndũ maraugagĩra Abu nĩ ndiũmbuo kũrĩa yugagĩrwo ũmbaire mũtindeithi. You don't pay a lot of attention to politics. Andũ nyuma rigijiaria auga atĩrĩrĩ matirauga Abu nĩ ũndũ wa kĩama atĩ nĩ marahenirio nĩ tondũ Kasongo nĩ aregete kũruta the other deposit. Nĩ mbeca maraugĩra Abu na nĩ hanire ta ndetĩkio ũhoro ũcio tondũ nĩ njokire ndona rigijiaria ũhoro ũcio rĩ mũndũ wĩtagwo kadeno wĩtagwo Junet Mohamed yanjia ningĩ gũcenjia mĩario na no igua nĩ maranjĩtie kũonora Kasongo marauga atĩrĩrĩ ithuĩ rĩu after hĩndĩ ĩyo mĩario ĩyo rĩ arauga atĩrĩrĩ ithuĩ tũrĩ o harĩa baba tũtigire broad based no he tũndũ tũigaga atĩa ici ciacaga ibwathani rĩkĩo ndakwĩrire atĩrĩrĩ andũ mararĩrĩra mũhuko wao andũ mararĩrĩra rĩ and you see that's why I said the other time here people create their own slavery systems. Ugathondekaga slavery system gaku ga tũkombo twaku twa siasa ugageta ODM. You don't fight for anything. You don't believe in anything, especially after Raila gũkua tondũ ngĩkĩrora rĩrĩ kĩama kĩa ODM kĩama gĩsurvivĩte 20 years rĩ nĩ mĩeri 6 kuma Raila akue. As we speak kĩama kĩu there is no future for that party. Marahũrana kũhũrana kĩama kĩu no kĩo Raila atigire a very strong party. Right now as we speak marauga atĩrĩrĩ ona itĩ tutikona Nairobi tondũ tũrona itĩ Nairobi nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ tũranyitana na Baruya na Ikamba na part of Agĩkũyũ arĩa managĩsupportaga Baba rĩu tondũ nĩ ka-reduce kama kao tunyanza party rĩ rĩu gũkũ Nairobi rĩ Kasongo ndarĩ kura cia gũkũ no monire Nyanza Kasongo ndarĩ kura gũkũ kura iria koragwo nacio rĩ cikoragwo haha Lang'ata niho Kalenjins maingĩhĩte na nĩ kĩndũ 15,000 no anyita koguo na kĩama gĩkĩ future rĩ yakĩo rĩ matirĩ na no nĩ kĩanjia gũtuo kĩama kĩa goons but they don't care ti wĩra wao tio manogeire ũrĩa wathondekire kĩama nĩ arĩire kĩrĩa arĩire na agĩthonga akiuga rĩu nĩ ihinda ritũ rĩa kũrĩa no anyita that is why ũraigua andũ acio ti kĩama kĩao mararĩrĩra nĩ Kasongo aramerire atĩrĩrĩ he mũndũ ndamũhete deposit mwambe mũrute mũndũ wĩtagwo Edwin Sifuna nĩ mwaremirwo gwĩkĩra Edwin Sifuna akĩrũgamia Ababu na Mwamba wĩra ũkĩneo Mama Aida
nigetha Babu na Mwamba ri atuo the new secretary general koguo Babu na Mwamba aigite handu muhohio nigetha Sifuna arutwo ekirwo ni maremetwo aramera nigetha deposit yo enge yume ri tathie ni murute Sifuna na marona twaruta Sifuna ri handu haha ri twina mwihoko tondu ona gutigitie mwaka omwe na mieri igana ona koguo reke tuona ithu tugerie kubaita time no ni maratindika Kasongo nigetha arute deposit mbeca iria tigitie na akeramera he wira mutarikitie now that is the dilemma ODM iragerera ti ati ni marokiririo muthenya umwe marahiguka maitho no ni maramenyaga kiama and they were paid to split that party na no Ruto tactic yake Asia says just one divide and rule oria aigata Gachagua ri aigatire Gachagua ni undu wake kirima-ine Gachagua rehire ni amwiraga uhoro wa kirima muno akigeria go split east na west thigijia kimwira gutire kundu turagayukana akimwira naye ni ugwitikia ndirakuruta utigwo na guku west kwanyu ni njikire mundu wa east agikira Kindiki kirima gikirega kugayanyuka akiuma hau yani plans yothe cia Kasongo ri kuria si succeeded cia ku divide and rule ri no Nyanza na ODM and they were aware koguo ona andu makirira ati bakiuga ndo icio raugaga ni mbeca araririra tondu ni maremetwo kuhutia u Sifuna iyo imewatisha no riu ri ore wa ODM ndio tukita interesting muno no ni he kaundu ndira observe from another angle ngenda kuga atiriri ni ngwenda kuboru very heavily kuma kuri kingdom ya nyamu muhia tariu miruthi ri miruthi ikaraga na kiria ikaraga na regions yes na nene kuri tukundi tariu gakora ringi miruthi iri ya Njamba na miruthi yanga rugeta 15 mena ga territory ga kindu kilomita 7 muraba uguo no miruthi yo ri ni thiaga ika-attack territory wengi next ya miruthi iyo wengi na ringi koraga miruthi iri irangagira kuu tondu mills wira wacio ni kurangira territory ya muruthi fulani ingiuka invadwo iuragwo he kaundu nyamu icio ciikaga nyamu icio citireraga ciana iria iraciaritwo ni miruthi iyo ciaingata kana yo cioraga no nginya ciorage ciana icio ciothe no icithirwo ni manyina cioragwo ciothe riu ri he kindu gitagwo predatory tabia predatory ateti makoragwo mari predators na riu ri kiama kia ODM ri ni gia predatirwo ni mundu ugwitwo Kasongo na kingpin wao ri akiuragwo akieherio akihuruka uria gwathire uria gwathire akieherio no riu eherio ri he kindu kimwe andu amagerire kumenya andu ario the mareretwo ni kingpin ucio Kasongo ndangeuta wira nao he will never work with them no nginya atigirire nginya Wangacio no na Wangacio buicio marauga they are on their way down Kasongo akumaria othe gutiri no mwa gutigia tondu andu acio matinge mwathikira tondu mari na DNA ya ithe no anyita uguo andu acio no nginya meherio uguo ru maundu maya mothe urona ri ona mbeca iria ciothe irahuthirwo ni Kasongo ri ni cia kwehutia DNA ya mundu gwitwo Raila kiria Kasongo arenda ri na ngucira ni wonete uguo thiini wa kiama kia ODM hari mbuiria marauga ri he kindu marauga ati Kasongo ndirenda kweheria zoning na one mararugama na zoning ri irugamirire DNA ya Raila tondu zoning ni kuga atiriri o uria maraturite mahetwo kandi ni mundu gwitwo Raila ri no guo marenda guthie na mbere na gwika no nake uyu tondu ni arenda kumeheria ri ni arenda kugia na competition nigetha ekire andu ake royalists ake ndikanona riu ona ya makiuga mburi marauga mbu tondu at the end of the day tiga ni hari ru matoya ati guthira no meguthira mareciria ati kuri undu mariguanira na Kasongo gutiri
ona mwaheo ki uma nĩ atĩrĩrĩ Wangano ariuma Homa Bay acio othe ũrona mararũgarũga kũu no mariuma rĩu andũ arĩa mena mũnyakari na hau nĩho mathabu ma Kasongo marahĩtanĩra rĩ nĩ akina Sifuna nĩkĩ tondũ andũ acio rĩ nĩ mathomire wisdom ĩyo o tene na makĩeherera mũthako ũcio o tene na kwa mũnyakari makĩũra na ground ya ODM ũguo ũyũ rĩ ona akĩũragaga ciana cia predator ũrarĩ ho rĩ akainherit kĩndũ hatarĩ tondũ agakora ground nĩ yathire na andũ arĩa mamũregete o tene tondũ nake mũndũ gwĩtwo Raila rĩ arĩ cunning na arĩ wise nĩ arerete andũ agũkorwo atĩ nĩ mekũpambana na mũndũ ũyũ tondũ mũndũ ũyũ nĩ arĩ plan Bs nĩ arerete andũ a plan B cia Kasongo na rĩu nĩo marauga na andũ acio nĩo megwĩtwo Sifuna nĩo megwĩtwo Orengo nĩo megwĩtwo andũ acio othe rĩu acio marĩ plan B ya mũndũ gwĩtwo Raila no rĩu tondũ aya mareciria atĩ kũrĩ ODM menayo a Wangana arĩa angĩ gũtirĩ ODM menayo nĩ maugembu acio nĩ certificate menayo ona gũtirĩ certificate menayo certificate ya ODM menayo no spirit ya Raila na ya ODM rĩ ena Sifuna you see politics is about people kĩama kĩu gĩtirĩ na hinya gĩtirĩ power is about people na nĩkĩo Raila uga atĩrĩrĩ ODM is a party for the people by the people of the people no anyita na nikio rona Sifuna ni mekire atia mamenyire for us to survive politically we must have nothing to do na mundu wetagwo Kasongo to ndari na andu 48 laws of power ikoragwo ndo number 11 kana 10 yuga atia avoid the unlucky and the unhappy no anyita so akina Sifuna na Orengo they avoided the unlucky guy William Ruto na ndikirona kindu giothe kana mundu wothe urahutio ni William Ruto tha ici you share the same fate thira mundu urathira hena gathimo ndaiguaga atia tene Mucera na Mukundu akundu kanda take atiangana ki ndiraciririkana but in the mind koguo nikio rona umuthi uyu ungienda na haco ni athire na goka show yaku ukona ndiorirwo views ni ciora nionekane mbica na William Ruto athira tungigwa muhu ati state house you see ndiguga avoid the unlucky and the unhappy tondu ni energies ni transfer guo hindi ciothe ungikana na andu magikũrĩra ri umenye ucio niguo mugambo wanga na andu meciragia kirindi ni gikigu andu ti akigu na hanini na Italians ni mamenyete uguo makiuga the voice of the people is the voice of the God arafu hena ka aspect kage nona ODM Raila arakite uguo andu aria marari ndaihanda akiri ni arama shieldaga matirathiaga nominations ni maguthagwo certificate weruga nio maranirira muno tha ici yes Kasongo riu arauga atiriri tweke zoning no ni uhoro cio wa zoning ni urehete thina muno tweherie zoning Kasongo aramwira atiriri tigani no uhoro wa zoning andu mathie macamanie na andu o matirenda gwika uguo you see the pursuit of power through politics is a game of dominance. Principle ya Kasongo ungimurora kuma nominations cia Jubilee cia 2027 eda gidu apart from divide and rule neka kidu gita elimination method oguo raigua umuthio ni tungikorwo nawe in the same field in a podcast power dictates that for me to be better than you dara mukurehe guest mahana ari urehaga wajia gukanyanga so that I can rise on the top Kasongo ri no uririkane hindi ri negerirwo nominations ya 2017 cia thukari akinegerwo ni Uhuru akirothie Mount Kenya fanga nominations cia Jubilee sikoro si free and fair Kasongo akiona chance na tondu gwo power hana na ikio tuga power without moral ya guteithia andu can be very dangerous because power in itself is very addictive ugikorwo you just want to win politically but not to help people no gere ngero etari onekana Kasongo anegerwo nominations cia Jubilee re hau niho ambirie kininira andu ari othe Mount Kenya
noneka atagi magi mu challenge Tare threat. 2022 akiruga magiti akimenya uyu haha riu niyoka moko-ini makwa reke ndimurenge uyu nake niyoka moko-ini makwa akiamba kinina ituge ciothe cia uhuru na cia kirima nikio urona akabogo makigucio ri they had nothing to give nä mawikenetwo harä so makigucio marathie na terms and conditions ciake no korwo nä mathiäte na power nä mareketwo macinde harä nä mangä amwä te noguo gå kå rathiä gå tigå thiä so akathengetie ndå rä na elimination method rä is the same thing areka na kä no nakorwo acibuna mena Kasongo thaici ona mangä chopping block-inä magĩrĩ ODM mangĩingĩrire mwena ũcio wa Ruto mangĩrĩ chopping block-inĩ na power yao nĩ atĩ mena andũ mangĩrĩe maingĩrwo nĩ ndaimono mathiĩ gwa Kasongo that would be the end of them na nĩgetha wĩtĩkie andũ acio nĩgetha wĩtĩkie mũndũ ũcio hau nĩ akunyĩte ta rĩrĩ na kĩrĩa arateng'eria thĩinĩ wa ODM in as much as nĩ ekwenda kũgũithia andũ arĩa mũndũ gwĩtwo Raila ararĩ nao agĩciria atĩ nĩ kũrĩ andũ ake akũingĩria ndiũĩ akamaingĩria nake tondũ andũ maingĩragio nĩ ground no nginya ũkorwo na ground ĩrĩa ĩgathura andũ acio ũrarehe ground nĩ escape-ĩte kwĩna maandamano marabangwo mũthenya wa ũmũthĩ ndiũĩ kana nĩ marathiĩ na mbere nĩ tũkũigua kwĩna maandamano mabangĩtwo ma wongerereki wa maguta na he mũcemanio wekirwo Sunday nĩ andũ megwĩtwo ODM rĩu ĩno ya Sifuna na mũndũ ũgwĩtwo Orengo na mũcemanio ũcio warĩ electrical warĩ na andũ matamenyekaga mũndũ gwĩtwo warĩ na andũ mahanaga ũũ na maugire makiuga atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Orengo nginya nĩ aciumire nĩwe party leader nĩ atunyanire gĩtĩ kĩa mũndũ gwĩtwo the kingdom of ODM suffered violence and the violence shall take it by force niĩ rĩu nĩ niĩ party leader ndwanyita na mũndũ gwĩtwo Sifuna nĩwe SG kama kawaida na mbu ĩrĩa yaugirwo kĩwanja kĩu mũhĩa thima nĩtũkuona by hwaĩ-inĩ nĩtũkuona maũndũ marĩa mekuoneka by hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mũgomo no nĩ atĩrĩrĩ mũcemanio ũcio nĩwonanirie atĩrĩrĩ Kasongo ODM ĩrageria kũinherit nĩ Shell ndĩrĩho arageria kũruta wĩra na andũ matarĩ ho tondũ rĩu mũndũ gwĩtwo Wangari wathiĩ kũrĩa rĩ tarĩu Wanga aranegena tu tondũ arareherwo mũndũ gwĩtwo Kidero kũrĩa gwake na Kidero ena mbia Kidero nĩ ekũhota kwaria na andũ nona aya nĩ andũ matũrĩtwo nĩ Ruto na nĩ orendwo nĩ Ruto aya nĩ andũ matũrĩte tu igoti-inĩ rĩa mũtigairĩ makaheo tu kandi na kĩrĩa na certificate no nĩ atĩrĩrĩ ũma ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ kĩama kĩa ODM renaissance yakĩo gĩathikwo rĩrĩa mũndũ gwĩtwo Raila athikirwo wewe mũndũ ũrĩa wamũthikire eciririe atĩ nĩ kĩama athika no rĩu kĩracomokeire kũrĩa Sifuna no na mzee wewe wĩta Gen Z leader Ureko Oburu brother yarao tunataka power hizi bila power hakuna hizi bila power no na muthe ucio ag subject to free and fair nominations ciagite gĩa senator ndaona ndagĩkorwo na baitha tu ona inya na nĩkĩo mararehe thĩna kwanja gwatuĩkaga gwakinyaga hĩndĩ ya nomination akarwara na akanjia kwĩra mũrũ wa nyina nĩ ngũkua hena tactics nyingĩ mũno ikoretwo ikĩhũthĩrwo one of them being a divided rule and it has been happening nĩ tũronire akũrinũ maretwo State House hĩndĩ ya kwamenyeka angĩ nĩ marathi Mũrang'a gwatuĩka atĩ aini magoikaro magacoka magoka makahũthĩrwo Wagĩkũyũ wangĩ kũrĩa Gĩthũngũri kĩa Wairĩra nĩ kwarĩ na athuri mokĩte oho-inĩ ũcio tũkĩona angĩ mekĩrĩte nguo ta icio makiuga arĩa nĩ amaheni like it's you see that's what divide and rule is na hĩndĩ wegire ndakwĩrire kĩndũ kĩega times and seasons ngina andũ arĩa mathomaga njata he kĩndũ kĩmwe marauga this is the year of karma na angĩ makauga ũyũ nĩ mwaka wa to separate the wheat and the chaff
alright na clearly ni uroneka hena andu bible-ini metagwo sons of Issachar ni moi matamburekanite ni undu wa riri kumenya times and seasons ona he ingi yugaga atiriri mutigaike make the most of every opportunity for the days you are living in are evil koguo nduka mutikae guhofanagirio ni maundu ta andu akigu mutirahota kumenya ni season iriku muri na ondu na ihinda riaguo riu ri ihinda riria turiri ni ria gu separate chaff na wheat darkness and light na nikio rona kasunguri korwo ni miaka iho irari thiete ri hindi ria ignorance irari kuria iguru ri he would no ogicindite politically agire kunene riu ndu wa tactics icio ri he kiugo Raila ahuthagira muno na ki bible-ini you cannot put new wine in an old wine skin. Okay. No yoguo. Ndugikira ndibei njeru kamuhuko karia jowaine nguru nego pasuka. Ruto hatire siasa ingio ne divide and rule. Na nikiretwo ni mahinda ne ihutukitwo ni mahi. Arandiru na andu mafeirwo githomo bure ni mundu witagwo Gibaki. Ndinarikia kiuria giakwa. Yes. So my question kire gwira ku nigetha tuingire horo uyu ungi wa kiria ri wathuria kema ri mukunjirite ni tukuhutia ri so he is Ruto doing divide and rule now hindi areka divide and rule ino ri nyona nyabaga kiuria kai hata kuona timu hau atagati yake tondu zote zinakaa zina flow agirio gukarema but in a minute what do you think he could have been doing better? Dakurie hindi wengi ndiwe koragwo ilo na Beriko is it in the book of laws kana art of war na he mundu witagwo Napoleon augire atiriri ugikana ona enemy yaku akidestroy ri ndukamuhe advice na nduka interfere nake kiuria kiu ni ndingigucokeria ona ndingienda gutugia ati ndamwira uria ngienda gwika that is not my place to advise him kana kumwira uria agirirwo gwika because I want him to continue destroying himself. Okay. Yes. Na Hashon riu ri na ndukane na tundu wi mundu ngi ndukane anethi na mundu gwitwo Mbanya ni undu gamagia muno undu uria kwenda kuga ni atiriri undu ingenda kuga ni atiriri mundu gwitwo President Ruto ri ona ndungimu advice. It's not about okay, I think ni dapos kiuria kiuru tikumu advice niki agika thaici ri ni atia wathani uria wikuo ri what can they do to retain their seats? For me ni ngiuga marutere wajikuira andu hakuhuthira mbeca na kugura Mbanya kugura empowerment ingistari cia kiria iyo ngukwira atiriri muhia ngukwira atiriri 15 months to kithurano niguo angiruta wira miaka na rutite orera kidogo ngukwira atiriri muhia gutiri kindu kiuru ta kirimo gia gwitua. Okay. Kirimo gia gwitua ni kiuru muno na kirimo gia gwitua gititeithekaga tondu mundu ucio ti ati ndaramenya uria agirire gwika ni oi no angika undu ucio ri ndeku favor kakara kari arahura tondu mundu ni kakara arahura mundu he kindu arenda ku achieve na kindu kiria arenda ku achieve ri ndangiki achieve no horo wa ma tondu taru na tungitua kumu advice na Mbanyari no tumwiriria atiriri do the right thing. Okay. Which he cannot do. Ni ona tondu agika the right thing. Ora ndingimwira ate do the right thing ona agika the right thing. Maundu ni mekwirehe na ni megwicokia. No tondu he does not believe in truth. He does not believe in doing right. He does not believe in doing the right thing. Mundu ucio ndungimuteithia tondu ona ndangienda kuigua undu ucio tondu ucio niguo ndu uria aragarurania nio this is the truth no tondu ndarenda cooperate haha arenda this other side no nginya agarure riu yo ramwira agarure na guku nowe haki yake na barabara yake haha tuado what he say hena basi ugagatire no I'm just echoing his word ona dinge more advice I am echoing his word kwena basi ugagatire if you do what is right will you not be accepted? You will. Agikoro ni gwika kiria kiagiriire ri ndungi accepteka ni gwetikirika ndingikiria ndeto yo hau ni gucokia mukoro-ini cia andu time ndari na time ya gwika what is right cause thaisi ri witikie mundu ekuregwo ni kiria rehagwo ri ngina ni universe na akaregwo ri indo ciothe ri angigeria thaisi
society andu riu ni oge mekumwira Nĩ gwĩtua ũretua. Nĩgetha ũtũhenie. wanyita ndari hana bahati rekio ndegwirire low number 10 avoid the unlucky and the unhappy. It is contagious. Run away from William Ruto. Now By far. Ndeto ya thuria akuria kiria Yes. thugurikia wa irera ni twakionira thuri mathire na magikihurwo na tia gas Yes. makiuraga inya ni ndonire atumia maroragire kiria ni nduma ici maroraga Inya. Acio ni inya maroraga Maroragire inya. Very good question. Ni toni igongona ria Nyakenyua kare ni nyamune aratuirwo Nyakenyua ndie kare muonete ni ndonire ni no nyere kumenya Nyakenyua koragwo riu na atuikaga atia na igongona ta riu ri kana kurika tu by virtue of kurika ni watuika Nyakenyua Reke njuge atiriri. ciothe ni kakara. Reke nyambĩrĩrie hau. Wa mbere nyambĩrĩrie na igongona rĩu rĩa mũndũ gwĩtwo Karen Nyamu. Nyambe njuge atiriri. Athuri acio marautia igongona rĩu ri. Rĩu rĩa kũmũtua ũguo maramũtuire atĩ. Nĩ athuri kana atumia? Nĩ athuri. Nĩ athuri. Yes, nĩ athuri mararĩ ho. Okay. Magongona mautagwo nĩ athuri. Athuri acio ri. Ona harĩa marĩ thaa ici ri. Nĩ moĩ nĩ marahenanirie. Okay. Na nĩ moĩ nĩ marekire ũndũ ũrĩa ũtarĩ guo. No nĩ atiriri. No nginya mangĩrekire ũguo nĩgetha manĩke kiugo gĩkĩ athuri. Na nĩgetha manĩke kiugo gĩkĩ gĩtagwo ciama cia athuri. Tondũ mũgĩa akorwo nĩ kũrĩ handũ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ rũracambĩra. Akorwo nĩ kũrĩ handũ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ rũragocerera. Akorwo nĩ kũrĩ handũ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ rũrorĩra. Nĩ andũ acio meĩtaga ciama cia athuri. Wa mbere, let me ask you a question. Society no ri ya Gĩkũyũ ri. Why should we have 2 or more ciama cia athuri? Why? Tutifatie. Tondu twathie communities iria ingĩ ri ukoraga marĩ na kĩama kĩngĩ. Wathie kũrĩ Maathai mena kĩama kĩmwe. Wathie kũrĩ Meru mena Njũri Ncheke matirĩ kĩama kĩngĩ. Wathie kũrĩ ndũrĩrĩ iria ingĩ makona kĩama kĩmwe. Why in Kikuyu do we have more than one? Nĩ kuonaria atirĩrĩ haha harĩ na ũhoro ũtarĩ wa ma. Ĩtondũ rĩrĩ rũrĩrĩ rũrũ rũrarega gũtongorio nĩ kĩama kĩmwe nĩkĩ? Tondũ rũrĩrĩ rũrũ rũtirĩ hamwe. Haiko pamoja. Na kaũndũ kau nĩ kotho ĩramborwo hĩthĩrĩ. Kaũndũ kau tu gagũkorwo kĩama kĩanyu gĩa athuri ti kĩmwe rĩ. Thũ nĩ ĩramborwo hĩthĩrĩ mũno hau ĩkamenya andũ aya matikorwo me kimoja. Tondũ mũthĩ ũyũ rĩ ũngĩta kĩama gĩkĩ rĩ ũkĩ ũmekĩre ũũ no ũũ rĩ nĩ mambĩrĩria kũhũrwo nĩ kĩama kĩrĩa kĩngĩ. Ũngĩta gĩkĩ kĩngĩ ũkĩ ũmekĩre ũna nona rĩ nĩ mambĩrĩria kũhũrwo nĩ gĩkĩ. No korwo nĩ kĩama kĩmwe rĩ korwo nĩ kĩama kĩmwe it will be very hard kũgayania rũrĩrĩ rũrũ. Rĩu ngenda kuga atĩrĩrĩ athuri acio mararuta igongona rĩu rĩ nĩ moĩ wega atĩ Nyakenyua nĩ mũtumia ũruithĩtie na hihi akahikithia na akendia airĩtu. Tondũ no igwa rĩtwa rĩu Nyakenyua nĩ kuga atĩrĩrĩ mũtumia wa Gĩkũyũ tene rĩ nĩ manyuaga njohi na nĩ metĩkĩrĩtio nĩ rũrĩrĩ nĩ metĩkĩrĩtio nĩ mũtugo. No matianyuaga njohi matakinyĩte kiwango kĩu kĩa Nyakenyua. Nyakenyua nĩ mũndũ wendetie airĩtu akahikithania na akagũra airĩtu gwake. Rĩu ũcio nĩ ta boss wa mũthemba mũna. Njohi ĩrĩa ĩraracio gwake rĩ athuri mamĩamũkĩra rĩ nĩ magayagĩra atumia acio. Nĩkĩo metagwo Nyakenyua tondũ nĩ maheo rũtha rwa kũnyua njohi. Rĩu ũyũ rĩu rĩ of course nĩ mũndũ ũyũ na ciana ndagimarĩtie. Ciana ciake nĩ nini no nĩ atuo Nyakenyua na araheo rũhĩa rwa njohi na aroneka akĩnyua njohi. Athuri acio nĩ maragũithirie Ũgĩkũyũ na nĩ maragũithirie mĩtugo ya Ũgĩkũyũ. No nĩ tũĩ kĩrĩa kĩratũmire meke ũguo. Why do you think they did that? Marekire ũguo tu tondũ wa mbia. Ndũgakĩrakare mũnene. Marekire ũguo tu tondũ wa mbia. Nĩ ũhoro wa ma. Nĩ ũndũ wa ma nĩ ũhoro wa ma. Ko nĩ Ũgĩkũyũ rĩ nĩ moĩ hau atĩ Ũgĩkũyũ mararũgamĩrĩire. Nĩ mbeca. Nĩ mbia. Kĩũria kĩrĩa kwĩyũria nĩ rĩrĩ. Nĩ mbia. Rĩu mbeca nĩ irakĩhũthĩkire. Aya mara install ta Nyakenyua ici rĩ nĩkĩ marageria kwa achieve. You see kitu kia mbere
William Ruto niwe weakness ya Gikuyu ni mbeca. They nimendete mbeca. They love money. They can do anything for money. They worship money. Muru wa nyina no endie muru wa nyina ni undu wa mbeca. Muru wa nyina no urage muru wa nyina ni undu wa mbeca. Riu uri kau ne ka weakness kamwe Ruto amenyire ka andu a Gikuyu ka Mount Kenya. Onake he hindi rari mucamani ni ugite na campaign ya Mlima Kenya is very expensive. Andu akiri money very expensive. No besa. So mundu ucio amenya weakness itu ri create group cia kakara. Ngwirire nyamu ici cio they create go the commercial. Atiriri mundu wetagwo mureithi ri na nikio Jesu ogire nowe mureithi uria mwega ri. Areithia kawaida mekaga atia mareraga tugondu twao magatuhe mahuti magatutwara kuria marishoni magatucokia hwaini in preparation yake guturia kana gwendia thoko-ini. But there is no in between. Nithori kana wendie. Riu kagondu gaka gatura karorete mundu iguru ta mwiki ta muhonokia wake. No hindi ria ri hara no kagondu gake ari nyita endie. Ona there is no attachment. Ni ndirakureraga nigetha ngurie nigetha mbeca ogro ndenda kuria nyama ndirakureraga nigetha ngurie riu ri tukalja tuthu tuothe uronda twakiria ri andu iria genuine matigarite ri who genuinely gucokaniriria andu for the greater good of the community ri ni anini muno koguo ingi ni gucokaniriria tu group twao maga create tu cult twao makeita Gikuyu bata ni mekire ithito icio icietagwo ithia ngambe magekira no haria muico tugondu tuthu no turiendio kana turio na nikio Jesu gano we mureithi mwega tondu ndariaga ng'ondu cia ithe wao cia ithe wake asikinyagia kuria ciagirirwo gwika atia kuria gukinyia so ino yothe ni mikokora ya kakara all of them ona ya ngiri probably kwaga magite mundu wa kumagura magiona ya chance ya kurengerwo mbeca ri because they are very mean and very selfish makauga inyuĩ tindani mukirira niĩ ndina thukuru ya kuriha ndina nda ya kuria ndina njohi ya kunyua inyuĩ mutinjikagiria mbeca uyu ni yaruta so they sell you at the end of the day na nikio njugaga atiriri ona Bible uga atiriri kurumwo ri ni mundu wothe wihokaga mundu gwira hindi ria tugateithika ni hindi ria andu makahota gwiyatha ati mutirabatara gucokaniririo ni mundu amwite riu gaka ni kanitha gake gaka ni gakalti gake gakiria ga culture hindi ria ukahota kwiyatha ri ati we ndurabatara mundu wa gukwira right and wrong kana guthie left kana guthie right hindi ria ukahota kwiyatha ri then hindi ria tukauga atiriri freedom na revolution ile tutura twiriragiria ni gakinya but as long as you are looking up to people at Kenya matucokaniririe the people you are looking up to mewira matina wira witu no rekio mutimi uria wa andu mewira wana kuria ruraya murata wa muhia ndenda giti murata wakwa ni auga andu mewira no ndu mako wira by the way umuria njuragia ndiki murwa na ciru magaire ke ngwire tondu hindi mwe ni akandakaria eci ni ngikena ngikimuona no hindi betoni akandakaria na menye ciruma ngai mama ndana approach ni andu ingi muno mena ndeto ciake uga ni ndikwenda bara na ciru ucio no ta my mom mwana agikirwo atia na nyina no hindi ngarakara kana njigwe ni ndagia magego riu ndatwika mundu mugima ndamuigirira kiri kumuigirira ki no atura kuigirira no ko ndamuigirira kiri tondu na diaspora no riu ri mutikarwe na ciru tondu ari ciru murata wakwa very good friend of mine wewe murata wakwa arakiria andu ati ni ndirarihonikie ngai ati haki account ciake. You see that you come here by the way no wega we set this clear you come here do I have a team of hackers here because you come here did do amona haha I've never seen anybody here olwa imwana go food thagia guku ko haki siranaga YouTube ta 50 o YouTube na nie ne gwenda bara yaku na ciro ure muracokanirwo no maina wa UTC ri mucoka rura ciro tondu wa riri you would put some of us in a very difficult situation of choosing between I don't want to choose between Muhia kana ciro because you are both my friends umurete ta show ine yake negumwira muthie mwaririe show ine riri ndimwite podcast exactly by the ito mwike ari okuwa ri oundu na ihinda ria ni kuri hindi ya bara na hindi ya thayu ni koguo thai turenda andu macokanire matige kurwa ni nyumba nyitane andu na ku na inyu mukariria andu na guku tondu ciro wira na
nake ũrĩa Aruta wĩra arutaga mwega. nĩ wĩra mwega mũno nĩ acanũrĩte andũ That's aingĩ a good mũno job. podcast ĩno nĩyo itũ ya mũgĩkũyũ Yeah. rĩrĩa andũ matarĩ gwacirũ me gũkũ na gũtirĩ kĩndũ mũrorania you don't share the same mũtika content ĩmwe koguo tũngĩenda kuona thayũ ũcio wĩkĩte atĩa o ũndũ na ihinda rĩaguo it's time to make peace Exactly. Wanyita hau ndauga Ehe. atĩrĩrĩ mwana na nyina mangĩũrania nĩma nĩngũmũria ona niĩ ona ndionaga ena ũru tigana rĩrĩa mbara ciaumĩra rĩ ona ahũraga tondũ we kĩrĩa atekaga ndarengaga mwaki nduendukanagĩrwo akũhũraga mũthenya tũranumĩtie rũcio akauga mũhĩa nĩ arenda gwĩ nĩ mũgũtwĩra nĩkĩ mũkĩũranagia but anyway Alright. I like her courage by the way tũtirĩ na atumia tacio kĩrĩma-inĩ nĩ anini mũno very few rĩu rĩ tũrĩ ũhoro-inĩ ũyũ wa athuri kana nĩ twarĩkia tũtirĩkĩtie tondũ rĩrĩ nĩ kũrĩ gĩko kĩngĩ marekire thutha wa kũhũrwo kũrĩa kĩthũngũri kĩa Wairĩra na magĩconorithio mũno na tũkĩmaiguĩra tha mũno gũkũ mĩtandao-inĩ na tũkĩmarĩrĩria mũno macokire ningĩ after 1 or 2 days makĩoywo no ũrĩa wamũhũrithagia akĩmoya magĩkĩra nguo icio mekĩrĩte icio moragaga inya nacio ũtaramũgũbeta kagathoni wa mũcomba tĩtio akĩmahũrithagia akĩmoya magĩkĩra nguo icio ningĩ o icio moragaga inya nacio ningĩ magĩtwarwo kwa DP nĩ matwarirwo yes. What do you mean? magĩthire kwa Kindikis ũngĩenda kũnjĩra andũ acio mathiĩte gũtwarĩrĩria andũ me wĩra walipelekwa mathiĩte gũtwarĩrĩria manyuaga tia gas eni thutha ũcio rĩu nĩ maratwarirwo thutha ũcio magĩcoka manyitwo ningĩ matwarwo niĩ rĩnda come to conclusion na mũthenya ũyũ ndũkanakiema nĩ njũĩ wĩ hakuhĩ kuga andũ me wĩra no let me conclude in as much as me wĩra let me conclude na mũthenya ũyũ ngai atindĩ ndũkanakie atĩ mũndũ wothe ũraikia tantrums akĩhũra thirikari 99% me wĩra mareka ũguo nĩgetha metũ I agree with you na ngeima atĩ mũthenya ũyũ ndũkanakie ona inyuĩ mũkorwo nĩguo mũreka thiĩ gwa Kasongo ndingĩthiĩ tũrarĩaga kĩ atana twĩtarĩ nĩũĩ kĩrĩa twĩkaga rĩu athuri niĩ nĩ maranjĩtĩte thuru mũndũ ũngĩ haha ũguo ndikwenda kũgweta rĩtwa rĩake maranjĩrĩte thiĩ ndũgame kĩamba tũthiĩ nomination na Kawanjikũ na UDA na ndiendaga nginya kũgweta marĩtwa ma andũ acio I cannot no kĩndũ kĩa mbere niĩ ndirĩ desperate gũtuĩka mũtongoria to mũhaka atĩ ona njinde gĩtĩ nĩũĩ gĩkũyũ nĩ kiugaga atĩrĩrĩ na ndiũĩ kana nĩũĩ gĩkũyũ gĩkũyũ nĩ kiugaga atĩrĩrĩ ũkabi no atigire mĩtwe ona ĩ mĩnoru no ũguo ona mĩtwe ĩ mĩnoru ũkabi nĩ mamĩtigire ũgwati ũkĩte magĩtiga nyama na mĩtwe ĩnorete magĩtigana nacio ici Kasongo nĩ tũgũtiga and one of the greatest liberations sign ya andũ megũtuĩka liberated nĩ andũ matendagio ũrigithathi wao that is a principle nĩ tũrĩrire ũhoro wa principle harĩa Bible-inĩ Esau atigire gũkorwo first born na kĩrathimo gĩa first born kwendia ũrigithathi wake ningĩ stupidity ta ndĩrarĩaga kĩ ta rĩu twatigĩtie mĩaka igana athiĩ harĩ ũndũ ingĩenda kuga Mbanya God will reward us the universe will reward us for gũkorwo andũ upright tũtingĩendia he kaũndũ ngwendaga kuga tondũ kaũndũ kau nĩko riumĩrĩro rĩa maũndũ marĩa mothe marekwo nĩ athuri he maũndũ makoretwo makĩoneka na andũ mena ũira ũkona biũ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ rĩ nĩ targeted kũndũ kũingĩ mũno ũkona biacara-inĩ ciao nĩ maratargetwo siasa-inĩ ciao nĩ maratargetwo mwakorwo mũndũ ũrĩa mwathurire akamwarĩria tondũ ta rĩu rĩ kwaria mabiũ ithuĩ 2022 ithuĩ tirutwo twathuraga aca ithuĩ twathuraga Gachagua ucio niwe mundu witu na muherithie Uhuru twathuraga Gachagua nigetha tuherithie Uhuru yes no ni atiriri tukinengera mundu gwitwo Ruto Gachagua ri niwe wari mundu witu uguo ri we kumurega ri ni kuga ithuĩ no waturega ithuothe and that is targeting us kuni gutu target riu gucoka guka gukora tugitharirio mathoko gucoka gukora tugitharirio maundu mara mangĩ gikomba na kuria kungi that is targeting us na tutiragwa gwa tukiuga uguo tondu niguo horo wa ma uma ni atiriri andu aya metagwo athuri ri he kaundu matarona targeting ino ya kuma hindi no Gachagua arutwo thirikari-inĩ ri na mwambĩrĩria gwĩtwo wa kabira ri niki kiratuma inyuĩ na ithi icio cianyu na nyamu icio cianyu mwĩkagĩra mĩtwe muraga kuona mũrĩ a kabira niki na murarega kuona atĩ mũrĩ targeting ine yo niki
reke ngwire kiria gitigarite muhia thiini wa kiria kirendwo mugikuyu nigetha aringwo haria arenda kuringwo ri tutigitio handu hanini muno na haria turatigaritio ni kana Ngai witu no aturwirire na Ngai witu ari presentetwo ni mutugo witu na athuri aitu a kiama uguo hindi iria wona bara yakinya kuri athuri a kiama umenye ruriri rwa Gikuyu ruothe ni rukamate na wona tabia icio ru irambiriria kuonanio ni athuri a kiama ukamenya atiriri ni mwendio na riu ona kuragwo kana maundu mara mothe mwiko mubangeirwo gutire mundu ugetigira niki tondu ni muonetie nginya Ngai wanyu ndari hamwe na inyue Ngai wanyu no ambia as long as dina mbia nginya Ngai ucio mwitaga wa Kirinyaga no ndimugure na mbia uguo ni kuga atia ithi icio cianyu ni icambithite igacambithia kinya Ngai ucio na undu uria kwenda kumera ni atiriri muhia tondu ni ndikumaconokera ni kwenda kumera mugwetaga ritwa riu tari itheru mwena rio mukiuga thaa icio mugaga no kwenda kuga atiriri gwenda kumwira atiriri ma Ngai ni agwitetera Ngai ni agwitetera Ngai thaa iyo ni agwitetera thaa iyo ni agwitetera na kiu iro athiete kuria kiu urathiete kuria nigetha wonani uria we wi mwara na uria we wendetwo ni Kacongo na ari angi toria Ngai atura muoyo ni gigukuria na no gukorwo ndukona 2027 ndukamiona uguo we githi kiu we kirari we orona we mundu wa bata muno tondu ni mburi ciaku warutire no mburi cio warutire ri warutire ona wa name ureita na Mugikuyu uguo kiria urathie kuria ni ithu urendia na ni ithu uraneana na ni tuthuritwo na turetwo wa kabira ni ithu urathie gwitithia wa kabira Ngai aroguthura mundu Ngai aroguthura mundu ona ndariagwo ni Ngai banya uria kuongerera hau no ndariagwo ni Ngai mundu ariagwo ni mihitwa yake na ciugo ciake nikio mundu mugi ndenyera kwihita na mundu mugi ndenyera kuga kaundu uramenya haha mbeca cingeitwo ri guoya to ciugo icio ciugo ni igakora ni igakuria athuri acio ni makanio ni ndikumathreaten ni ngumera atiriri ni makanio kana tumetire muthuri witagwo Kimani wa Turako Kimani wa Turako ri boi we he undu abetaga athuri tu ri tucenjie tondu ariri hindi ria andu mathi thibitari ni macenjie ka tumetire Kimani wa Turako Kimani wa Turako ni dawa yao athuri ari macenjie kwendia ruriri tondu na makinywa miumeo ri ni manyua miumeo ni undu wake manyua mumeo mburi cikuite ni aibu na Gikuyu-ini mburi ndekuaga tuhu mburi ndekuaga tuhu no kuwire na sacrifice ya thakame ndiri ithako ona sacrifice mungika ati muite thakame mucoke muthia ngine sacrifice icio ni imuriaga athuri aya makiria mihitwe ona makiria mburi icio mariaga mauga we are doing this for the welfare of the community ri mathie thibitari ri gutire dawa adu arwaru ori marakua Kenyatta ni ngaragu handu hairio ciana ciao iria cigite thoko guku kiria ri Gikomba ri na guku Githuraina kuria kungi ri citituraga wira ni ciekire atia thoko ni cia momorirwo no kabira no kathuri gaka ri getirwo mbeca ri kehumba githii kiu gakariganirwo ruriri gakauga atiriri ngo ati niene nguzie hakwa God for us all kauga atire niire Kenya bengari kiria kioneka watho wa hiti kwa mahuthagira watho wa hiti ukoragwo watho wa hiti namba 9 mauga kindu namba 7 kindu kioneku gitiri muhuthia kagirirwo muhuthia riu tuthuri tutu twetirwo mbeca ri tugaga we twambe tuthie tukamure ici rucio rutio ikaine and that's the sad bit as a community to deal na do greedy athuri greedy at their age mundu agirirwo gukorwo agicirio ria riu gukorwo agicamania na aria mathire tene you know uria ka receive mwena uria ungi riu ni kwendia rendia ruriri they don't care about their children they don't care about this community ukarigwa atiriri ona mara inspire na kena ire tu kuingira ciama icio cia gwika ki ni ndona ona ciana tari cio no uria Bible yuga ciana ni cikonia andu njira ni ndona tari ho tukinyite Gen Z matigure kagoro uguo ni andu maugaga asa maheagwo mbeca makarega you know integrity itigirwo andu aria nini andu aya akuru ni makorokire muno na ngwiciria nikio Ngai ugite atiriri by the way tondu ndiburi njitigitie Bible is a book of principles tondu maugaga atiriri it takes about 12 years to program a slave
Okay? If you program a slave for 12 years, mudosi, you know, you will get that slave for a lifetime. Okay. No moga atiriri, wakinya miaka 40, witikitie a certain thing, ono ngikageria kurutwo atia. Undu ucio ndungiuma system ine yaku, wagutha 40. Na niko na andu ingi makiuga life begins at 40. Tondu kiria giothe ura accumulate before 40. Riu now is time for manifestation. Yes. Whether it was wrong or wrong. Yeah. Riu nicio cienjagia ku manifest after 40. Na nikiona ngina depression ni iguthaga andu ingi after 40. Andu ingi matongaga after 40. Life begins to happen after 40. Riu gwiciria haha Ngai onire atiriri andu ene ndamaruta Misiri. No kuruta o Misiri thiini wao ni undu muritu akihita akiuga mundu othe na miaka 40 kwambata iguru magatwara o Misiri system ine njeru ya Kanani matikaingira akimathiururukia kou magikuira othe desert ine. That is a principle that tells you andu aria twina waigeria marendia ruriri is not the young people, ni andu akuru. Is such a sad Raudena ni atiriri, thina ni ate marakita ati ni o imuri cia gutongoria andu. Sasa indo cito interrupt mutikuri ne njuru tume conclude atia tumekonkurudia atiriri athuri acio ri niĩ tarũ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ angĩkorwo biũ nĩ kũrĩ na andũ makoragwo manyitĩte ũthuri ũrĩa wagĩrĩire kũnyitwo na magakorwo atĩ mena ũndũ ũcio nginya thĩinĩ wa kĩroho kĩao nĩ kũgĩa na sheria. Let them have a constitution. Kugia atiriri we mũthuri ũreĩta mũthuri wa kĩama akorwo nĩ maũndũ ma siasa ndũrĩ hĩndĩ ũngĩthiĩ kwa mũteti utambĩte kuga ona ateti mamenye atĩ ndũngĩta athuri kũna no nginya wona wako nĩ ũrenda athuri henaga process karĩa ũgeraga nĩgetha athuri acio magakinya nĩ moka kũrĩ we henaga process karĩa kageragwo nĩ we wĩ mũteti woka tafu-inĩ ya athuri rĩ henaga ciro kũgera ũrenda athuri nĩkĩ ũrenda ũramenda rĩ ũrenda igana nĩkĩ ũndũ ũcio rĩ wambe ũgekĩrwo public domain nĩgetha andũ makauga atĩrĩrĩ nĩ tũrenda ũndũ ũcio kana tũtirenda no tũtingĩkorwo atĩ we ũrĩhũragĩrwo thimũ ũmũthĩ ũyũ wĩna gũkũ kũrĩ ũrĩ ũgeta andũ maigana na ũgeta mũhĩa mũthenya ũyũ ũngĩ tũkamuona mũgĩtwendia kũrĩa State House na kũrĩa kũngĩ hiyo afana hiyo haiwezekani kukuwe na sheria. We are winding up rĩu na tũkĩaria maũndũ maingĩ no tũgĩe parting shot from kĩrĩa reke tũmbi na Banya tũrĩkĩrie na Hashon hinge tũrĩkie. All right. Life re the kind of life ogoikara ni tuika history ya mundu na history na life ni itwaranaga ifavoraga people who believe in something. It's so unfortunate we have people who believe in greed, people who just believe in money. They don't believe in something that can outlive them. Mundu athikwo ri ona nderagwo ati muhe aratigire manyumba maingi makari maingi andu marika the things you believed in kuria watwarire andu kuria wateithirie andu ni no njuge atiriri tondu athuria na atumia ya akuru ri aya maretwo na guku magathie magatua mundu nyakinyua ri na mutumia ucio uretete andu kare ni haha ri ni rega kwira andu maikio kiara na guku thutha no waririkana no agikuyu bati twathie kumahura kiara na guku kirima twathi kuhura kirima kiarara guku thutha yuke tu acio ne athuri ne meterwo besa ne mathi ati ne mamutua nyakinyua. What kind of, you know, the way of greedy hana atia acio na may God punish them, may the universe punish them, may the maitu maroma punish tondu andu acio ne andu oru, they are bad people. Mundu ungikwendia besa is a bad person. Mundu tigukwera kwa ne ngaragu ti ati ne guthia thiaga njaga ira arareaga kiatanetwo KICC guthie kuhenia andu hau. So may God punish them, may the universe punish them. Tell we to ma punish tukorona andu upright people who believe in something tuhonokie bururi uyu na tuhonokie ruriri yani akirio ma no makwo je kuone mathibitari maya ta makore mbeca cigana mundu aguthwo ni pressure athie Kenyatta akue ni ngaragu kuona gutire arugumirwo ni andu etagwo wisdom of fools etagwo wisdom of fools ugeciria wewe na bahati muno wathie kuria kumbe no orario umecirie muno uria tuguikarania nao kana tumetire Kimani wa Turako. Aya Hashon riu ri ni ona ni ngĩenda tu ũkindĩra ũhoro ũcio wa thuri tondũ ũhoro ũcio nĩguo ũrandura mũno niĩ ta mũndũ tondũ niĩ nĩ nduragwo nĩ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ tondũ niĩ nĩ nyendete rũrĩrĩ rwitũ
na niĩ nĩ nyendete rũrĩrĩ rwitũ na ngarwĩtĩkia. I believe in the Kikuyu community na ngabelieve atĩ ti-itherũ nĩ kũrĩ kĩndũ Ngai akoragwo atũhete kĩa maana mũno. Na rĩu hĩndĩ ĩrĩa nguona mũndũ ũngĩ agĩthiĩ kwendia kĩndũ kĩu mbeca nda yake rĩ, na ti mbeca rĩngĩ ona ingĩgũteithia tondũ ta rĩu ona Korino rĩrĩa mararĩ kũu rĩ, waiguire atĩ maraheagwo atĩ 5,000. Now what is 5,000 honestly? What is 5,000? Honestly, ambao geciria atĩrĩrĩ, nĩkĩ ndathiĩ gwĩka? Nĩkĩ ndathiĩ gwĩka? Ngiri icio 5 rĩ, cingĩndeithia nakĩ? Ingĩrũgama na rũrĩrĩ rwitũ njuge atĩrĩrĩ, niĩ igongona ta rĩu ndikũruta. Niĩ nĩ njũĩ ndũkinyĩtie gũtuĩka nyakenyua. Niĩ igongona ta rĩu ndingĩruta. Nĩkĩ? Tondũ ndĩ mũthuri. Tuĩka mũthuri. Wako ni biu ni tuikite muthuri na ni ugerete makinya mothe ri rugama no tuike muthuri ati ono ngika undu ucio twarwo ithimine ni ukuoneka biu wararugamiria uthuri waku no riu ri tiga guthii gucambithia andu anyu tiga guthii gucambithia nyumba yaku tiga guthii gucambithia ruriri na kwendia ruriri riu njugi atiriri eroreri aitu ni wega muthie na inyue hau comments ini ona inyu mugioka undu tondu ithuĩ ni kuga tugawwo ni witu nawe waku ri hau hena comments uthio comment nigetha utwire uria nawe urona na mugagituguragira tumayo uria tukiugire na nginya hindi we gitugucemania na inyue Ngai wa moyo amwende na murathime na agatunithania hindi we ngitagwo na Hashon Maina na namba yako ya thimu 0722832223 nginya hindi we ngi next time God bless you I love you. Oh thank you banye ka undu wetigeithia 0725802524 tukiingira haha ni ngorirwo ndonia na Hashoni message jikirio haha nyinge cia nyakenyua icio irari guku KCC ciuga citirehetwo mbeca ciacio na cirauga no cia one term matirehetwo mbeca ciao na tiarihe na marauga ni ya one term ni riu ri acio marakimetete ni marihe mbeca ciao tondu kuria iguru mbeca ni irarekereirio na rerwo ni twariria atumia 10,000 na acio othe ni two term no munene wawe mbeca ni irarirwo ina makinyira. Alright. Thank you muno. Neda. Thank you ni so much. Tupatane next week. Alright. Or this week tukipata time. Thank you muno witu no gutwa gutwirorera na gutwa our podcast the number 1 podcast in Mulima. Recruit family ya recruit arata recruit mabeshte. Ma recruit andu aige tuthie na mbere uko tukiingiha because ore turaigiha no go turikoragwo na channel very strong na no go turikoragwo na viewership very strong. Na tungikora na kaundu-ini no go tungikombanira turi aige atuhota gutorania njita kumuhea wa maingi ndina maingi ma kuongerera kana kuruta nitucemanie thenya wa rucio mathaa otamaya ndi mwendete muno ye ino tukumwega ngumutigana kambuni ya Phoneplace Kenya. Bye. Thank you. Githika muno murori witu umuthi ndiroka imwe kwa imwe kuma guku gwa Phoneplace Kenya mweri wa April twina offer iria tureta shop save and win. Office ni cia ndore managura thimu na kambuni ya Phoneplace Kenya kwambiriria wamenyire Phoneplace nginya thaa ici na office turauga ni cia mundu uguka haha nduka-ini woka wagura thimu thaa ici ukaingira draw-ini ikono wagurite ukena receipt ukaingira draw-ini draw ino ihana to woka ni guteithiririo haria nduka-ini ni our representatives wihuririo maritwa ucoke uthie na gaka arafu tariki 30 April nirio iheo icio urona haha 3 nothing phones and 3 nothing buds igakorwo ikiheanwo ugere kumenya horo makiria wigie draw ino itikira kumahurira kuhitukira namba icio iragira ho screen-ini yaku kana umashirire haha the Bazaar Mall 7th floor nogera kumenya horo wigie thimu makiria igira haria www.phoneplacekenya.com.